Kodithĩria arutwo arĩa mareka igeranio ũhotani na thĩinĩ wa studio tuna mheshimiwa Kanini Kega Mūmbunge wa Kenya thĩinĩ wa mbunge ya Afrika ya irathĩro nĩyo ĩtagwo East African Legislative Assembly kana EALA na nĩ thutha wa gũtongoria andũ a Kieni kwa ihinda rĩa mĩaka 10 geithĩka mheshimiwa Kanini Kega my brother. Thank you muno. Na ngĩkwĩra congratulations nĩ gũgĩthurwo mbunge East Africa. Thank you muno. Nĩguo na nĩ ngũkĩenda gũkĩoya kanya gaka ukigeithia eroreria rĩa othe magĩtwĩroreire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩguo na tondũ ũmũthĩ nĩrĩo kĩgeranio gĩa standard 8 kĩrambĩrĩria rĩ na gĩa grade 6 rĩ kĩreke tuwe na ningĩ kamweke gaka ga kũmendithĩria mahĩtũke na makorwo mena grade njega. Ona niĩ ndĩ ũmwe wa aciari arĩa mena arutwo class 8 my daughter arĩ class 8 na my daughter ũcio ũngĩ nake arĩ grade 6 ithe ndũrakĩona candidate yerĩ na candidate yerĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa nĩguo ndĩmendithĩrie kĩgeranio kĩega kamake. My daughter ndiramũririe kana nĩ aramakara njĩra ndadia kĩrĩta kĩgeranio kĩrĩa tũtũraga twĩkĩte ndĩroka ũngĩmenya nĩguo nĩ hega. Koguo nĩ ngwenda njũkĩoe kamweke kau ga kũmendithĩria kĩgeranio ũhotani. Wa kerĩ Kamau nĩ wagweta na wauga atĩ ngoretwo ndĩ mũmbunge wa Kieni itena rĩa mĩaka 10. Na ti ũhoro mũhũthũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathiĩ mĩaka ĩngĩ 10 kũu Kieni kuma rĩrĩa yatuĩkire constituency mũndũ athiaga kamwe kana ũgathiĩ kamwe na nuthu. Koguo nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondũ nĩ mahete gĩtĩo kĩu kĩnene na mweke ũcio wa kũmarutĩra wĩra. Na Kamau ndigwĩciria kũrĩ mũndũ wĩ Kieni ũngĩrira kuga atĩ Kanini ndamarutĩire wĩra niĩ ndamarutĩra wĩra atĩ nĩ kwĩragwo leave the place better than you found it nĩguo mũthũngũ ugaga wĩra nĩ waruta Kieni nĩ twacenjia twaruta Kieni gĩtarĩ na rami ndatiga Kieni kĩna rami Kieni gĩtarĩ na thitima Kieni kĩna thitima Kieni gĩtarĩ na maĩ ona ndigwĩciria nĩ wĩrĩgĩte kwĩrwo atĩ kũndũ gũgwĩtwo Kenyaite haku na maji acha ndirĩga rũgano rũu gũciandĩrwo kuma 1994 ndigwĩciria nĩ erĩgĩte kuga ũguo rĩu ona akenete mũno tondũ nginya ona matũra mao nĩ maragĩire nginya nithani na nĩ nithani itithia ici cia matatũ itithia kũndũ barabara itarĩ njega kũndũ barabara itathiĩkaga rĩ ndigwĩciria ũmũthĩ ũyũ ona ko gũtirĩ ti kũndũ guothe kwĩna rami rĩ matũra maingĩ nĩ twekĩrire maramu na tũgĩtigĩrĩra andũ aitũ nĩ maikara wega. Koguo ngakiuga nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya kau. Ona secondly no wega kũmacokeria ngatho tondũ rĩrĩa twathire gĩthurano mweri 9 wa kanana harĩ andũ 25,000 na mbeca igũrũ marũgamire thutha wakwa ona ũtuĩka kura itiakĩiganire rĩ nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho ona korwo no mũndũ ũmwe kana andũ erĩ marũgamire thutha wakwa rĩ nĩ ingĩrĩ na gĩtĩo kĩu gĩa kuga atĩ nĩ thengio. Koguo andũ a Kieni nĩ thengio nĩ ũndũ wa hau mũranyitĩrĩire. Haya ndikwenda tũcoke na kũu mũno tondũ harĩ ni ũcio nĩ ũhoro mũthiru rĩu no tũfocusire mo mũthĩ na ma rũcio na toguo akiuga thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩũka. Rĩu thaa ici wĩ mũmbunge ũrathurirwo thĩinĩ wa mbunge ya East Africa kana Africa irathĩro. Tareke twanjie na rĩrĩ tũtanoka kũmenya wĩra wa mbunge ĩno nĩ ũrĩkũ gũthurwo gwaku ũrathurirwo atĩa kũrathire atĩa nĩ tũrarigwo tondũ akondirahĩtia mheshimiwa Kanini Kega wĩ Jubilee wa Jubilee ĩrĩ thĩinĩ wa Azimio no nĩ tũraigua nĩ ũrathurwo nginya nĩ andũ ma Kenya Kwanza nĩguo gĩthurano gĩkĩ gĩthiaga atĩrĩrĩ gĩkoragwo kĩrĩ na ambunge kenda arĩa mabataire gũthurwo nĩ bũrũri na mathuragĩrwo kũrĩa bunge ya National Assembly na bunge ya Senate na itĩ icio igayanagwo kũringana na mĩahũ mwaho wa thirikari kana kĩama kĩrĩa kĩratongoria rĩ ikanengerwo itĩ 5 kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩrĩ minority rĩ ikanengerwo itĩ 4 koguo mwena wa Kenya Kwanza rĩ manengerirwo itĩ 5 mwena witũ rĩ tũkĩnengerwo itĩ 4 mwena ũyũ witũ itĩ 4 twatua kũgayana rĩ tũkĩrana nĩ tũkũgayana kũringana na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro itũ na ODM to nĩyo ĩrĩ na ambunge arĩa aingĩ rĩ ĩkĩnengerwo itĩ 2 ikirwo inyu nĩ mũkũnominate ũrũmũ gũkorwo mwena andũ erĩ Jubilee to nĩyo namba 2 rĩ mwaho-inĩ witũ rĩ tũkĩnengerwo gĩtĩ kĩmwe na Wiper nayo ĩkĩnengerwo gĩtĩ kĩmwe kũrĩa kũngĩ nakuo mwena wa Kenya Kwanza rĩ na mabataire kũgayana ũtoguo kũringana na ciama iria ciũmbĩte kũu no mathi gwĩka nomination ciao rĩ na nĩ wega tũgagĩtaragĩria rĩ mathi gwĩka nomination ciao iria mekire kũrĩa State House rĩ magĩthura andũ 5
no andu acio othe atano ri mathurirwo andu a UDA peke yake na Munyaka kana Mutino ri no muno reke ndikwita Munyaka ri haria acio atano ri gutire mundu wa kirema wathurirwo tondu gwathurirwo mundu gwitwo Zipora Kering gwithurwo mundu ugwitwo Farhada gwithurwo mundu ugwitwo Muteti gwithurwo mundu ugwitwo Hassan na ucio kidetwo ni rariganira Mwangi Mwangi ndathurirwo hingo eo aria mucemanio uria wathirwo State House mundu gwitwo Iringo uria wari athurwo ri tondu nimarekanire giko ndu andu magithie handu nimakirekanagira mukarekanira atiriri ithu nitugumuthurira mundu wanyu na ithu mututhurira mundu witu riu Gikuyu kana andu akirima ri makirekanira na aru nao aruguru inyu mututhurire mundu gwitwo Karopia na mututhurire mundu witagwo Iringo na ithuĩ tumuthurire mundu gwitwo Zipora Kering na tucoke tumuthurire Mumathai uria uyu nominated andu akirima magika uria marekanire ku magithura Zipora Kering na magithura Sankok no na waria amwe no ri ongire magithura Muteti maguriganirwo na magicoka magithura Farhada handu ha guthura uria mekete atia meriru list yao ya andu atano ya umirari hatia na mundu wa kirima na ni wandu wa kirima morithia haiya urenda kuga no guthondekwo timu ya andu atano na kwage nginya mundu umwe wa kirima hau niho maiguire ona mariku makiuga Kanini uyu uri mwena uri ungire ona ithuĩ nĩtũkũmũhe kura tondu bunge gwatua nĩ gũthuranwo kũrĩa bunge gutiathuranagwo ati ukerwo ati tondu inyu muria kiama kiria kinini kana muungano uria munini muthure andu anyu acha kura twaikagirio ni andu othe abunge na niho riu makirugamire makiuga ihi tutingituika ati guku out of it ithano gutigite turona na tucoke tutiguthura Kanini Munyaka makiuga tondu kuria no kuiguana yari gentleman's agreement hatiari kindu binding ati maritwo ni makweherio ballot paper ini andu itu magicokanirira na makiuga ihi riu ni tugucira ta nyumba gutiri hingo kugituika ati no guthio bunge ya East Africa tutai na mundu witu na niho Mwangi wa Karofia aingiriire andu makiuga andu a nyumba na ndimacokerie ngatho tondu wega wao ni marugamire na makiuga haha ni interest cia kirima no nginya tuthure mundu witu na mundu gwitwo Iringo na ni riu hau naho noho ndakiingiriire makiuga atiriri ona Kanini ri ire Gikuyu ri itiri ukathi ona Kanini witu ri ona ke no tukumunyitirira na hau niho makinyitirire mwena witu naguo ri mwahu witu ri ni hari na gathina hanini tondu ungirora ta Kalonzo mwena wa Kalonzo akiheana maritwa make matatu tondu omundo okiama kibataire hari slot mo bataire kuneana maritwa matatu ugo ODM yaheanire maritwa matandatu tondu Waipare yaneanire maritwa matatu na ithuĩ Jubilee tukineana maritwa matatu no ithuĩ maritwa maitu matatu maneanwo ri maneanirwo andu atatu mena hakuhi uritu ikite atia uiganaine koguo haha ne muthie murengane kura cianyu kuria no tariwo Waipa makineana kana ODM maneanaga makimenyaga uyu niwe utongoretie ayange ni kuongerera mareka atia marongerera tondu tariu mundu gwitwo Waipa aneanire mundu ugwitwo Kennedy Kalonzo mwana wa munene wa kiama ODM nao makineana Winnie Odinga niguo mwana wa mwene kiama kana munene wa kiama kiu agicoka hotwa no wikirio baikirio kura but interesting enough andu acieri Winnie na mundu gwitwo Kennedy nio matongoretie kura koguo mathurirwo ni miena yeri in fact ona ne tukiragwo mucemanio ura wagithie kuria State House ni merirwo muthure murio wa Kalonzo na muthure mwari wa Raila iyo ni merirwo categorically acio thurai koguo hari ociuria mundu akija andu koria atiriri kae muno mundu akiuga ati dynasty nduramienda no gwakija handu hangi ugacoka igwa ningi rugano ni rwacenjia anyway nie ni njokagiria ngatho one kiama giakwa kia Jubilee tondu kiama giakwa Jubilee ri hari andu 19 aria ma apply giti kiu ri nie ni ndari amongst acio atatu aria ma nominate
finally rĩa makĩmĩkire to the list ya kũingĩra on the floor harĩ 16 mataingĩrire on the list koguo nĩ nyenda gũcokeria president wa kana Uhuru Muigai tondũ nĩwe party leader witũ ngatho tondũ nĩ aheanire rĩtwa rĩakwa na ndaneanwo rĩtwa rĩakwa kũrĩa rĩ kũu kũngĩ ngĩthiĩ kwĩrũĩrĩra kũrĩa thengi Mheshimiwa Kanini Kega he ũndũ ngwenda ũtherie nĩgetha rĩu tũke harĩ wĩra wa mbunge no ũrathurirwo andũ a UDA a gũkũ kĩrĩma-inĩ andũ a UDA a gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ makoretwo makiuga nĩ magũteithirie nĩguo kana tiguo nĩguo ona magũteithirie nĩguo na nĩ wega mũndũ agacoka mũndũ agwĩka wega rĩ Kamau nĩ wega ũgacokagia ngatho niĩ ndanominĩtwo ndeciragia atĩ mwena witũ wa Azimio makũnyita marĩ othe manyita mauge ũyũ nĩ candidate tondũ na gĩtĩ gĩake ate nĩ ũndũ wa kũrũgama na mwena wa Azimio majority nĩ manyitire Wiper nĩ manyitĩrĩire wega mũno kwanza acio manyitĩrĩire ndĩreciria 100% piũ DAP nao no manyitĩrĩire Jubilee nao no manyitĩrĩire no nĩ amwe na amwe tondũ Jubilee nĩ okire ĩkĩgayanũka maita matatũ nĩ harĩ andũ wakĩra kĩrĩma wathiĩ na hau na nĩ tũrĩ na andũ aingĩ rĩ Jubilee rita rĩrĩ andũ meciragia Jubilee ĩkĩrĩ na ambunge a kĩrĩma aingĩ aca ajumbe a kĩrĩma nĩ anini mũno ajumbe a kĩrĩma a Jubilee nĩ manyitĩrĩire mũno no harĩ matakĩnyitĩrĩire a karainĩ kangĩ andũ arĩa ndeciragia atĩ makũnyitĩrĩra rĩu biũ hatarĩ kĩũria rĩ nĩ a ODM na gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩanyitĩrĩire but unfortunately harĩ na kĩo gĩcunjĩ nakĩo kĩarĩ kĩnene kĩarĩ kĩnene na kĩo gĩkĩnyita mwena ũngĩ na gĩkorwo kĩrĩ na mbara nene mũno naniĩ na nĩho rĩu andũ aitũ a kĩrĩma mokire korwo ti andũ akwa a kĩrĩma mokire korwo ndehokaga mwena wa Azimio tu ũnyitĩrĩre ũngĩrie ndingĩakĩrire andũ arĩa makorwo manyitĩrĩra piũ to the man tiga hihi andũ anini na ndĩkĩmoĩ andũ anini arĩa atatũ na matiagaga a ũiru haha na harĩa no andũ a kĩrĩma matongoretio nĩ Mheshimiwa Jane Kĩhara metho senator wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua senator wakwa wa kũrĩa Nyĩrĩ wa Matinga mumanĩrebu wakwa wa Nyĩrĩ Mũkami Betty wa Mũrang'a Mūmbunge wa Mathira wa Mūmbi na andũ angĩ na akwenya othe nĩo marũgamire makiuga acha Kanini nĩ witũ na onokorwo arĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ reke tũmũnyitĩrĩre tondũ rũtiũĩ na kũu kũngĩ twakinya na kũrĩa mbere rĩ mbara ĩgakorwo ĩhana atĩa secondly rĩrĩa ũmathire kũrĩa State House mũno ũrĩa gwathiĩ atĩ nĩ makũrĩkanĩra na aruna ao mathure mũndũ wao o magetĩkĩra andũ akĩrĩ mao magetĩkĩra gũthurana na magathura mũndũ ũrĩa marĩkanĩra no arĩa makaga gũthura mũndũ wao makiuga ona inyuĩ nĩ tũkũmũthomithia lesson na ndĩreciria kũringana na maũndũ macio maumĩrire mũthenya ũcio kĩrĩma nĩ gĩacokanĩrĩire na gĩkĩaria na mwario ũmwe na rĩrĩa kĩrĩma gĩacokanĩrĩire na gĩkĩaria na mwario ũmwe gĩtongoretio nĩ deputy president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩrĩa metĩkĩrire nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa monire na nĩ wega akauga nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa monire harĩa mbere makĩona nĩ wega rĩu tũnyitane message ĩrĩa kana ndũmĩrĩri ĩrĩa yaumire mũthenya ũcio nĩ ĩratũmire kĩrĩma kĩheo gĩtĩo na kĩrĩma nĩ gĩgũtũre kĩhetwo gĩtĩo na niho niĩ onani ndĩrarũgamire ndĩrauga rĩrĩa twarĩ na gavana Nyĩrĩ tondũ nake nĩ anyitĩrĩire mũno gavana wakwa wa kũrĩa Nyĩrĩ wega umaga na mũciĩ rĩrĩa kũratuĩkire kĩrĩma nĩ kĩrĩaragia na mwario ũmwe rĩu gũtirĩ ũndũ ũrekwo nginya kũu mwena-inĩ wao matambĩte kũrio ndeto ĩno rĩ mũramĩona atĩa no tene kũrĩ maũndũ ndĩreciria marekagwo matakwamba kũrio maũndũ maya mũramona mahuana atĩa ũndũ ũcio watũthomithia gĩthomo kĩrĩkũ Mheshimiwa Kanini Kega we Azimio ũgĩsupportwo nĩ UDA na rĩu kũrarĩ campaign na tũrakĩmuonaga ũrĩa mũrarumanagia nginya kũndũ wetirwo ũndũ ũngĩ itaũtindangĩkĩanĩrĩra haha ona yo gĩkĩmeta ũrĩa wametire ndigũtindangĩanĩrĩra nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũngĩenda rũrĩrĩ rwanyu rũthome na we gũsupportwo nĩo na rĩu ningĩ we gũcoka ningĩ kũmasupport siasa nĩ ciathirire Kamau na ithuothe mwena ũrĩa mũndũ arĩ mwahũrĩ arĩ athiaga kwendera rũrĩrĩ wega ithuĩ tũrĩ mwena wa Azimio rĩ
twathire kuu na twathiaga kuu nigetha kuu tondu tweciragia na tuoe kuu nikuo kundu kuria thirikari igukorwo na nikuo rurire rwitu ruguteithikira ni twathire githaka uria gwathire tutiakinyitire thwariga kinyitwo ni mwena ucio ungi siasa ni ciathirire na tondu ithuothe twendagirira ruriri wega ri haria hakinyite riu kaundu karia karitumaga ithue tukorwo turi kindu kimwe ni interest cia mundu wa kirima interest cia mundu wa kirima cioka ithue utatio witu turi uigaga kando wa keri Kamau kaundu tutinda tugicokera tutikorwo twendetwo na guthekio tikwendwo andu ni mareyoneire mari mwaho ucio wa Kenya Kwanza ni maronire kuri handu marathire maratindikwo tondu ni mareragwo ati he ona tumuheire ite nyingi muno mutibataire gukorwo mukenengerwo giti na kuo guku gwitu mwena uyu ri na kuo ni maratutindika ona nginya umwe senator wa Nairobi au gikinya handu akarugama akauga atiriri oni ndo ici muratinda mwitwira guku na ni mwatuhenirie mwatwirite ati ni mugutunengera 40% na mutia tunengeria 40% twari tuwe thirikari akariganirwo ati ona kuria kwao kuria stronghold ya baba ni kuri makiria makura milioni 1.2 mataumirire gwikia kura tondu korwo nao ni maumirire uri ithu tumagira ria twina presidential candidate witu ri gutingiari kiuria no gukorwo ari president koguo turathomire maundu maingi muno na to mwena witu turathomire miena yeri andu a Kenya Kwanza ni marathomire na mararuta eri ithu na ithu mwena witu wa Azimio ri ni turathomire na turaruta eri na maundu maria mari na interest ya andu a kirima ndakwira o Kamau tureragia na mwario mu good warora ri nigetha ru tuthie horo wa bunge no urathire ri Mheshimiwa Kanini Kega ni urona ta Azimio ina rucio ni drona ina rucio no rucio ruru no ginya rwibangwo tondu kwiragwo ruru rutari njau ni kurukaruhukaga ni turathire kuhita na tutinainukia tondu hihi kuringana na mibango ira ithu twabangite tene andu magithie kuhita ni kwa ogwine ya ruru yayo kuri ngui ya kumbuthora na ni kuri ya kuingata na mungihichi hitania ya kumbuthora etwike ati ndio ikuingata kuri no ri kande no ri huma no ginya ithu tuikare thi ta ruriri twiyuria atiriri riria twathie ithurano-ini ri turathie nigetha tukorwo turi mungethaniro kana turenda nigetha tukorwo turi thirikari Kamau hingo ciothe ithuĩ turita nyumba ya mumbi kahinda karia karaihu muno na karia twanateithika ni karia tukoragwo turi thirikari-ini koguo no nginya twethe njira ciothe uria ingĩothe ingĩhotekeka tukorwo turi thirikari-ini tondu thirikari-ini kuu nĩkuo indo ikoragwo Azimio nĩguo ndauga no nginya ĩbange ĩri package ũria atiriri ĩni haha mbugi agĩtereire mũriha ati nginya turi thirikari-ini na turi na indo ciothe githurano ni twakinyire handu gwituika ati gitinanirwo kuringana no ria ithu tweciragia makwenda macoke baranginyo turani atiriri thabari no tondu thabari ya rucio ibangagwo muthiri ni America tugukorwo tugiikia mbere Mheshimiwa president wa gatano riu ugwitwo William Ruto ambiririe kwibanga 2013 in fact mundu wa mbere kumuhost in the entire Mount Kenya nenie kundu witagwo Moi Kwita Girls hau no hwambiririe kwihanda na kugira kuri andu mbere matiakorotwo makimuthikiriria muno ahokigo agaikara akimenyekaga nginya gwikinya higo ya githurano 2022 ri gutire mundu utekete atia utamwe Azimio yaga kwibanga kaundu ta kauri mamenye yo niwe candidate uria twakorwo tukirugamia 2027 na akorwo agithiruruka matura naiguo noneke nendo ni andu ri ndireciria ukurota na githungu kaundu karia ungicokera kaundu o karia ukihuthagira njira iria urahuthirite ri na ugiciragia ati ni ukuona maumirira tofauti ri ni uguru koragwo ri uguruki haya tuna Kenya tuhomoke no ndagika icio inya ne jiganu twira rugo kuna kuwa wathie ri kureto East Africa Legislative Assembly kuria mugwikorwo mwena Mheshimiwa acio ange murathurio guku na kuo niko ni wira uriku uyu ri Mheshimiwa Kamau
ni nä ndärakena tondå rä rä a tå raingä kä hä tahä tano-inä gä kä gä a EALA EALA nä ramenyekire EALA tene ndäamenyekete na ndiå ä kaine atä nä kå rä mbunge teno ä tagwo ya EALA mbunge ä no nä mbunge ä rä a ä ikaragwo kå ndå gwä tagwo Arusha na ä koragwo ä thondeketwo nä mabå rå ri mũgwanja mararä matandatå na nä mo Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda na rä u kundu gwitwo DRC niwe rongereirwo magoka mabũrũri mũgwanja na mabũrũri macio mũgwanja rĩ na Southern Sudan nĩ ngũriganĩrwo Southern Sudan mabũrũri macio mũgwanja rĩ o bũrũri ũkaruta ambunge kenda na o mabũrũri macio ningĩ mũgwanja nĩ marĩ ma ministers arĩa makoragwo marĩ in charge ya ndeto cia East Africa na magakorwo marĩ mũgwanja na magakorwo marĩ party ya mbunge ĩyo nĩ ya kwarĩrĩria mawatho marĩa marĩkoragwo magĩtwarithia biacara maria marĩkoragwo magĩtwarithia ũrũmwe wa mabũrũri maya mothe na no mo magũkorwo magĩtwarithia tondũ rĩu nĩ haroka political federation ũrĩa kwĩragwo atĩ nĩ tũbataire gũkorwo twĩna thirikari ĩmwe ya Afrika ya irathĩro rĩ mbunge ĩno nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩthondeka maũndũ maya ona nĩ kũratuĩka nĩ tũbataire gũkorwo twĩna mbeca ĩmwe kana ciringi ĩmwe ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩhũthĩka mabũrũri macio andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩthondeka mawatho macio rĩ na makĩra matandeto icio rĩ nĩ mbunge ĩno ta rĩu rĩrĩa tũrakorwo na biacara for example nigetha ndĩkĩmĩharũrũkie nginya kũrĩa gwitũ Kĩeni nĩ tũkũragia itũngũrũ nyingĩ mũno kũndũ gwĩtagwo Kenyaitĩ na ta rĩu gĩtũngũrũ ndĩrarĩ na kũu mũthenya wa ira maranjĩrire gĩtũngũrũ kilo ĩmwe kĩrauma ciringi 10 na kĩrauma ciringi 10 nĩ gũkorwo atĩ gĩtũngũrũ kĩa mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo nĩ kĩrakũrĩtio gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno na nĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo nĩ makoragwo na mbura nyingĩ gũkĩra gũkũ gwitũ nĩ marakũrĩtie gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno gĩtũngũrũ kĩu gĩgoka Kenya gĩoka Kenya rĩ kahinda-inĩ karĩa na ithuĩ twĩna gĩtũngũrũ rĩ ũgakorwo bei ya gĩtũngũrũ gitũ nĩ eka atĩa yathiĩ thĩ wĩra wakwa nĩ gũtigĩrĩra nĩ twakorwo twĩna mawatho marĩa marĩugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ithuĩ twakorwo twĩna gĩtũngũrũ gĩa kũigana gũkũ Kenya rĩ tũkagĩa na gacĩra ga kũhinga mũhaka mukera andũ arĩa mararehe gĩtũngũrũ kuma mabũrũri macio mangĩ atĩrĩrĩ ithuĩ mũciĩ twĩna indo ici cia kũigana kahinda-inĩ gaka nĩ tũkwamba kũmũhoya atĩrĩrĩ nĩgetha gĩtũngũrũ gitũ kana indo citũ ihote gũkorwo ciĩna bei njega rĩ ambai mũtige kũrehe cianyu kahinda-inĩ gaka mũtarĩ na mbara tondũ mũngĩhinga ningĩ naguo mũhaka oro rĩmwe mũhaka ũcio ũkoragwo ũgĩtwarithia indo na ũgĩcokia indo ũguo rĩmwe mũngĩhinga rĩ kwahota gũkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mwĩna thĩna ũrĩa mũingĩ no mũikarĩte thĩ na mũkaranĩria maũndũ macio rĩ atĩ rĩrĩa nĩ mũrenda gũ-protect kĩrĩa mũrĩ nakĩo bũrũri-inĩ wanyu wa Kenya rĩ hingo nĩ mũgũkorwo mwĩna ũiguano ũcio nĩguo kanini wĩra ũrĩa marĩrutaga twĩna ambunge aya kenda nĩguo wa kerĩ nĩ tuuga nĩ tũrenda kũrehe mbeca imwe cia mabũrũri macio mothe mũgwanja no ũikare ũkĩmenyaga ciringi ya Kenya ĩ hinya gukira ciringi ya Uganda na ya Tanzania kana ya Tanzania kana ya Burundi na kuria kungi no nginya twethe kaundu karia tungihota gukorwo tukiguithania nigetha ciringi ria tukurehe ri ikorwo igitikirika matura-ini macio mothe twina wira muingi muno kama wa kuruta korwo ndi muhetithio muthi ri umuthi President William Ruto ri na president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ri na president wa Burundi na Rwanda na nĩ magũkorwo mũcemanio na handũ ndecira na hau Kareni makĩarĩrĩria ũhoro wa DRC korwo nĩ twĩhĩtithĩtio rĩ ona ithuĩ tũbataire gũkorwo tũrĩ party ya mũcemanio ũcio tondũ ũyũ nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa ũrũmwe wa gĩcunjĩ wa matũra maya twĩna koguo twĩna wĩra mũingĩ mũno kama ũguo rĩu ũrĩkoragwo gũkũ Nairobi kana Arusha nĩkuo mbunge ikoragwo no ona mbunge ĩrĩa Arusha rĩ nĩ hakoragwo henaga polisi karĩa gagũthiũrũrũka mabũrũri macio mothe hingo tũrĩkoragwo Kenya tũgacirĩra mbunge ya Kenya tukaherwo gũkorwo mbunge handa tugacirĩra gũkũ tugathiĩ Rwanda tugacirĩra mbunge ya Rwanda ta rĩu merĩgĩte mweri ũcio ũrathirire mararĩ kũndũ gwĩtagwo Rwanda nĩ tũrĩthiũrũrũkaga matũra macio mothe no kũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrutĩra wĩra nĩ kũndũ gwĩtagwo Arusha na Arusha ti haraihu ona wenda gũcera rĩ no mathaa matatũ ũgakinya kũndũ gwĩtagwo Arusha nĩguo good thank you mũno rĩu koguo rĩu gũkuona nĩ ũndũ wa tũkandi nĩ harĩ kohe karũgano Kamau gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩroka na maũndũ maingĩ na nĩ mega ona harĩ mũndũ ũranjĩrire rĩu atĩ nĩ korwo nginya na bendera no mũno kĩrĩa kĩa bata nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa twaheo nĩ wĩra mũritũ mũno
kuri marari kuona matira hihi matiahotete gukoro manyitete wira ucio ni uriku na ona kuri ainge maratura guku Nairobi ithuĩ nĩtũkũgeria mũno tũtikoragwo tũrĩ gũkũ Nairobi tũtikoragwo tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Arusha. Thengiũ mheshimiwa no gakandi gagĩũka-rĩ ũgagĩtũririkana. Reke twambe tũikĩrie twĩna mheshimiwa Kanini Kega nĩ mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya irathĩro. Wona twacokereria nĩ tũgũkũhe ndeto cia mĩhang'o ya igeranio iria ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa iratwarithio na mbere matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ningĩ ngĩroraga ciũria iria mũrorie mheshimiwa Kanini Kega tita gũkũ kuma guo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Okoro ira ihenya nyita. Rugama, ni ukunyona. Woi. Platinum Credit riu twi kundu guothe Kenya reke tuguteithie gukuria biacara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#. Biteka cia World Cup ni icokererie na mururumo mweru. Rita rĩrĩ timu 32 ikiũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya iNooro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa iNooro TV, Citizen Digital na View Sasa. Good. Thank you. Gũthiĩ na mbere na kwĩrorera iNooro TV nĩ ithaa rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya iNooro rũcinĩ. Ndakorwo ndakũhutĩria tũgĩthiĩ kũhũmũka atĩ mĩhang'o ya igeranio no ĩrathiĩ na mbere na Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ aratongoria mĩhang'o ya kũhingũra igeranio kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu kũrĩa tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩgetha atũtarĩrie makĩria ũhoro ũyũ. Nĩ ngatho kanyamũkĩra kuma gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa kwanjĩrĩria kĩgeranio gĩa KCPE oro ũmwe na KIPSEA nĩkĩo kĩa grade 6 na kũringana na mũtaratara wa thirikari nĩ atĩ obithaa nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩnyitanĩra na arĩa angĩ othe arĩa mareta multitask team ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩnyabara mĩtaratara ya ũrĩa kĩgerio gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. CS wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mithika Linturi akĩambĩrĩria mĩhang'o ĩyo na kũhingũra kĩgerio kĩu oro ũndũ ũmwe na kũnyagia maratathi macio thĩinĩ kũrĩ arĩa marũgamĩrĩire kĩgeranio mathukuru ngũrani sub county-inĩ ya Kiambu kũrĩa arĩkĩtie kwĩranĩra atĩ mwĩhoko wa thirikari nĩ atĩ arutwo arĩa othe meyandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ arĩa nĩ makĩria ma milioni 2.5 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo magĩka kĩgerio kĩu matekwagagio nĩ itũmi itiganĩte na mũico nĩ atĩ marĩkia kĩgeranio kĩu nĩ megũhĩtũka na othe makorwo magĩkĩra ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya kĩrathi kĩrĩa o ũmwe areka kĩgeranio gĩkĩ. Oho mĩtaratara nĩ mĩarĩre ya arutwo arĩa matangĩhota gwĩkinyia thĩinĩ wa session ya gwĩkĩra kĩgerio na gũtigĩrĩra atĩ wothe ũyandĩkithĩtie no ndegũhota gũkinya nĩ atĩ nĩ gũkorwo akĩkinyĩrio iratathi rĩake harĩa arĩ gũkorwo rĩrĩ. This is a clear indication that is every security when we are guarding this examination, and we equally expect that our center managers and our pupils having taken out here to prepare for this particular exercise, then the 3 days will just be the normal formality of sitting the paper and then waiting for them
to get their results after this exercise. And what I expect is, I am a believer, you sows must reap. So for those that did very good work, of course, you expect them to pass, and everybody else will be able to get what really worked for. So the environment is conducive for everyone, and I am confident that we will deliver a credible examination, credible results at the end of the exercise, and our children should be prepared to join schools, because there is also that commitment that all our children that sit for the exam must transit to the next level once the examinations or the results are out. Is that no one sitting in an exam should get involved in extra outdoor activities that may distract his or her mind in fashioning his mind towards the examination. This is not the time to go for anything else other than trying to keep your mind prepared to face the next paper. And for those that went out, they are young children. I also want to call upon the parents really to take care of their children, or those that are in boarding schools, the teachers responsible for them must really take extra caution to ensure the students do not engage in those risky activities at time like now, because of the probability of getting injured. So I am sorry that I convey my condolences to the family of those two, because I'm just interacting with that information right now, and it's really a sad story, and I'm sure our investigative agencies must be handling them, and I think it must probably have been a case of an accident like any other, but I think our agencies must be looking at it to ensure that there was nothing like foul play or the sort. So umuthi arutwo othe maranjĩrĩria na kĩgeranio gĩa mathabu macokerere kĩgeranio gĩa gĩthũngũ na mathaa ma thaa 8 harĩ arĩa mareka KCPE nĩguo megũkorwo makĩandĩka composition ya gĩthũngũ, na koguo ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Na gũtuĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũtuĩka gũtirĩ na ciĩko nyingĩ kana gũtirĩ na maũndũ maingĩ ma arutwo gũkorwo makĩaga gwĩkinyia thĩinĩ wa session-inĩ ciao, no arĩa anyinyi mekuo mĩtaratara ĩyo ĩkĩarĩrwo, na koguo kwa ihinda rĩrĩ meharĩrĩria Mheshimiwa Kanini Kega, you stood with what you believed in and paid the ultimate price. You didn't lose because of being unpopular, no. You lost because of your principles. Nodo wako na murugamo. Timu mashinani Molo is proud of you, Mheshimiwa Kanini Kega, kiongozi roho safi. Your tomorrow is great. Message ya tumone Gerardi, ardent Jubilee supporter, Azimio diehard kuma Moro. Na nĩ thank you, that's very good. Na nĩ wega mũndũ aheagwo gĩtĩo nĩ mũrũgamo wake. Na niĩ ndirĩ ndĩracenjia mũrũgamo wakwa. Niĩ ndĩ o Azimio na ndĩ o Jubilee, ndĩ director wa ithurano kwa Jubilee. Tondũ harĩa andũ angĩ makiuga anga Kanini anga nĩ arokire gwitũ, magakena Kanini nĩ arokire gwitũ. Acha niĩ ndĩ o Azimio na ndĩ wa Jubilee. However, rĩrĩa goka kaũndũ karahutia andũ aitũ, tarĩu njĩra ĩrĩa ya mau ya kuma gwitũ Nyĩrĩ ya gũka kwanyu Nyandarua ĩrĩa ĩratuĩkire nĩ ĩrarũgamio atĩ ndĩgwakwo barabara ĩyo no nginya yakwo, tondũ barabara ĩyo ĩgũtũnyitithania na ĩtũrehere indo iria tũkũragia gwitũ ciuke mwena wa Nyandarua, iria nacio mũkũragia Nyandarua ituĩkage nginya nĩ irathũkĩra na kũu. Nĩ tũkũmuonera thoko rĩu ya kuma hau atĩ nginya indo icio nĩ ithiaga nginya na gũkũ North Eastern na kũrĩa kũngĩ. Gwakinya nĩ maũndũ macio no nginya twaragie na mwari ũmwe. Wa kerĩ, rĩrĩa ndĩrathurwo ndĩ MP wa EALA nĩ kuuga atĩ rĩu mĩario yakwa ĩrĩkoragwo ĩrĩ mwario wa kũrũgamĩrĩra bũrũri, ĩrĩkoragwo ĩrĩ stand ya bũrũri, na no nginya rĩona ngeciragia maita merĩ ngĩgweta ũndũ, na especially rĩrĩa ndĩraria na gĩthũngũ na rĩrĩa ndĩraria ngĩgweta bũrũri ũngĩ, na especially mabũrũri macio tũriganĩtie, tondũ wahota kũgweta tu kiugo kĩmwe tu kĩoywo na kũrĩa gũtuĩke ũguo ũcio nĩguo mũrũgamo wa bũrũri wa Kenya. Tarĩu niĩ ndĩreciria either next week kana wiki either wiki ĩno kana next week nĩ tũgũthiĩ gũcemania na president His Excellency William Ruto na tũikare thĩ nake nĩgetha rĩrĩ nĩ gũgakorwo kwĩna gĩthurano gĩa speaker
wa EALA na nĩ gũkorwo na ciaca nyingĩ mũno kũrĩa bunge ĩrĩa tondũ gĩtĩ kĩa EALA gĩa speaker gĩthiũrũrũkaga mabũrũri kiuma bũrũri ũyũ gĩgathiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ o after mĩaka 5 rĩu ndagĩka ĩno kĩrĩ na andũ metagwo Rwanda andũ metagwo Burundi nĩ marakĩenda na andũ metagwo Southern Sudan nĩ marakĩenda koguo no nginya twambe tũthiĩ tũiguithanie oro tene tondu rĩrĩa bũrũri ũraikia kura ũikagia ta delegation ũikagia ta bũrũri tũthiĩ twambe tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ nĩ Burundi ĩkũnengerwo gĩtĩ kĩu kana nĩ Southern Sudan ĩkũnengerwo gĩtĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ geopolitics kũrĩ ciaca iria ikoragwo cia matũra niĩ maita maingĩ nĩ tũrĩaranagĩria na president nigetha atĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwaria na kũrĩa nja tũraria mũrũgamo wa thirikari ya Kenya na rĩrĩa ndathiĩ kwaria na president rĩ mũronaga ĩcikirie ũguo eciria atĩrĩrĩ kaĩ ningĩ kanini acenjia kĩama gĩake na thiĩ mũrũgamo acha haha gĩtĩ kĩrĩa tũrĩ na mbunge acio rĩu tũrathurirwo 9 tũrĩaragia tũtakũrora mũthingi wa kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ tũrĩaragia mwario wa bũrũri wa Kenya ũguo he bata tũmenye atĩ he bũrũri he kĩama na he rũrĩrĩ nĩguo ha rũrĩrĩ exactly na nĩwacinyita wega mũno ha rũrĩrĩ niĩ ndĩinaga na ngauga ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩroraga harĩa hothe maũndũ ma Mount Kenya angĩkorwo nĩ magũtũma tũnyitithanie andũ a UDA kana Kenya Kwanza na andũ aitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩona kĩrĩa tũrenda rĩ ndikoragwo hau gatagatĩ harĩa harabatarĩkana twarie na mwari ũmwe ta bũrũri nĩgetha tũnyitithanie mabũrũri maya maitũ mũgwanja ndĩaragia mwario ũrĩa ũrario nĩ bũrũri na hakinya ha maũndũ makwa ma kĩama kĩa Jubilee harĩa hena interest ya ndeto citũ cia Jubilee ndĩkoragwo ndĩ hau ndĩ director wa ithurano cia kĩama kĩa koguo ndĩna ngobia 3 iria ndĩkoragwo njĩkĩrĩte kahinda-inĩ kamwe nĩ mwaki ũrĩkũ ũngĩhiũha mũno kana nĩko kũngĩhiũha mũno Kanini Kega akorwo ekuo igana kwa igana akĩhoria mwaki nĩ kwa rũrĩrĩ nĩ gwa kĩama kana nĩ gwa bũrũri in order of priority kwa rũrĩrĩ ni rũrĩrĩ namba 1 tondũ rũrĩrĩ nĩruo rũcokaga rũgathondeka bũrũri wa kerĩ nĩ bũrũri nayo ya gatatũ ĩrĩũkaga ĩrĩ kĩama koguo niĩ maũndũ macio ndĩmathiaga kũringana na ũguo ndakwĩra rũrĩrĩ yambagĩrĩria na rũrĩrĩ gacoka bũrũri gacoka ngathiĩ rĩu kanyũmba gaitũ ga kĩama good kĩu wacokia wega ona ndakũria ndacoka ndeyũria rĩu mwacimio hau ekuga atĩa no wacokia wega hau he mũndũ ũranjĩra atĩ he ciugo ciarĩtio hĩndĩ ĩmwe nĩ senator wa Uasin Gishu hĩndĩ warĩ governor ũgĩtwo Jackson Mandago kweli usiweke siasa kwa roho. Pongezi sana watu wa Mlima Kenya kwa kuongea kwa sauti moja. Niye jetagwo Jeremia Waruriye. Korwo we bunge no ito Mheshimiwa Kanini Kega ri ureherwo ritwa ria Mheshimiwa Moses Kuria umuhagure ri tone kuratuka ati no wahagurwo no ndo wa mbembe ri no umuhagure ndikiamba kumuhagura tondu mundu aroraga niki kiratuma mundu ucio atuike ni akuhagurwo neguo ndeto no ya mbembe cia GMO ri Moses araria kana arakinyaniriria ndumiriri yathondeketwo ni cabinet na cabinet itongoragio ni president na cabinet ikoragwo ri na mawaziri 22 na mawaziri macio mothe ni mahitukirie ndeto yo no murigo uria ukuithitio burita thari ni Moses kiria ni ingiamba kuga tondu kweheria Moses ri ndigwĩciria nĩ gũteithia mũno tondu kũu nĩ kũndirwo na science na symptoms no mũrimũ ũrĩ handũ hangĩ cabinet nĩyo ĩbataire gũkorwo ĩkĩũni na ndĩbataire gũkorwo ĩgĩkuithia Moses hihi Moses mũrata wakwa rũthiomi rũrĩa arahũthĩra rĩ hihi nĩ ruo rũtarĩ rwega na nĩnjũrĩtwo gũikara thĩ twarie nake tondu rũthiomi rũrĩa arahũthĩra kana mĩario ĩrĩa arahũthĩra hihi nĩyo ĩngĩkorwo ĩroneka tarĩ wo ũrauga no ti wo ũrakorwo akiuga we nĩ gũkinyia nakinyia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ cabinet andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũyũ wa GMO na mathĩna marĩa marĩ ho
nĩ cabinet, na cabinet ĩkoragwo na andũ acio othe, ĩkoragwo na president, ĩkoragwo na deputy president, na ĩkoragwo na mawaziri 22 acio nĩo mabataire gũkuua. Koguo niĩ ndingĩkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mangiuga atĩ Moses atuĩke nĩ akũhagũrwo. Haya, good. Nĩ wageithio mũno nĩ Reverend Njogu arĩ kũrĩa Kieni, arandĩka message akauga kamaugeithia njamba ĩyo ya gwitũ Reverend Njogu. Rĩu nĩ ciaca ĩrĩkũ kwĩ East Africa? Nĩ tondũ rĩu gũkũ gwitũ nĩ tũkĩrakĩigua ciaca nĩ ya mũtu siasa ĩyo ĩngĩ gũkũ gwitũ nĩ ũrũmwe. Ũngiuga atĩa ciaca cia East Africa nĩ irĩkũ? Gũkorwo na ciaca nditũ mũno. Ta rĩu tũtakwenda gũcingĩrĩra mũno nĩ no ndeto cia kũndũ gwĩtagwo DRC rĩ Congo rĩ nĩ ndeto ikoragwo irĩ nditũ mũno. Na ciaca ici irehagwo mũno nĩ maũndũ ma kuma na nja. Tondũ andũ acio nĩ marĩ ũtonga mũingĩ mũno. Nĩ marĩ ngũrũndi nyingĩ mũno. Nĩ marĩ nginya ũtonga wa mbaũ. Nĩigua mĩtitũ yao nĩyo mĩtitũ ĩrĩa mĩnene mũno. Hardwood nginya ona nyamũ nyingĩ mũno onaga ciakĩtwo na mbaũ njega mũno. Mbaũ icio ciumaga kũndũ gwĩtwo Congo. Kamau ndikwenda gũciarĩrĩria ndeto icio mũno. Tondũ ngwĩrire rĩu no nginya ngakoragwo very careful na ciugo iria twagweta cia mabũrũri marĩa marĩ partner states acio mũgwanja. Na tondũ ndeto icio nĩcio ũraigua rĩu president marathi kwarĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, reke tũcikinyie hau. No nĩ kũrĩ ciaca nyingĩ mũno cia bũrũri ũyũ, relationship ya bũrũri wa for example bũrũri wa Burundi na Rwanda nĩ history yao. The same case Burundi, Rwanda na DRC nĩ history yao, tondũ makoragwo marĩ tarĩ andũ amwe. Ni andũ amwe ti kabira nyingĩ, makoragwo marĩ andũ amwe. No ciaca icio mũno nĩ icio ikoragwo kuo. But more importantly rĩu ciaca iria cirĩ kuo at the moment rĩ nĩ kũhota kũnyitithania mabũrũri maya, tũkorwo twĩna mbeca imwe na tũkorwo twĩna confederation. Rĩu federation ti ĩno ĩgwetagwo atĩ tũrĩ East Africa community, but ndĩrĩ yaingĩra na biũ ũndũ atĩ in future no gũkorwo kwĩna mũtongoria ũmwe ũrĩa ũgakorwo agĩtongoria that economic block. Icio nĩcio ndeto iria twĩnacio at the moment. Haya, good. Thank you mũno. He mũndũ wanjĩra ngũgeithie mũkũrũ-inĩ Diva tagwo Muthoni aranjĩra geithia my boss Mheshimiwa Kanini Kega nĩ ndĩramwĩrorera. Nĩ tũke in terms of thoko ngũgeragia gwĩka mathabu makwa ngona ĩno no ĩkorwo ĩndũnyũ nene mũno, ĩna kĩndũ andũ ta milioni nĩ gũkĩra igana nĩ makĩria magana matatũ ĩrathio hakuhĩ magana matatũ. Tondũ angĩkorwo ithuĩ twĩ 50 Kenya rĩ na DRC nĩ ũkuona the same number, na nĩ mabũrũri mũgwanja rĩ, Tanzania the same. So koguo nĩ thoko ĩkũneneha. Nĩ mũgũtwethera gwa kwendi indo citũ nĩ ũndũ wa GMR. Good. Kamau Kenya bũrũri ũrĩa ĩtũrĩte biacara ĩrĩa nene mũno, our biggest trading partner kũrĩa indo iria nyingĩ citũ ithiaga rĩ nĩ Uganda. Ati Uganda Kamau indo iria nyingĩ our biggest trading partner nĩ Uganda. Na kwa kahinda karaihu mũno nĩ tũratwaraga indo nyingĩ mũno Uganda. But unfortunately ũndũ wa policies mamwe marekwo bũrũri ũyũ rĩ iganda nyingĩ nĩ ciaumire ta gũkũ. Ta rĩu ukona ta rĩu Bidco indo yathondekaga indo ciayo Kenya igatwarwo Uganda. Gũkinya handũ cost ya gũthondeka indo gũkũ rĩ ĩgĩkorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Bidco rĩ makĩoya iganda ciao imwe gũkũ magĩtwara Uganda. Rĩu ona kũrĩ indo ithondekagĩrwo Uganda igoka Kenya. Nĩyo ĩtagwo balance of trade. The balance of trade for a long time ĩkoretwo ĩrĩ in favor itũ, atĩ indo iria nyingĩ nĩ iria tũratwara Uganda. No rĩu twĩna indo nyingĩ mũno Kamau atĩ matumbĩ ona tũtui twathi kwĩmwe gĩtũngũrũ iria rĩ Uganda nĩ rĩrakinya Kenya rĩna raithi gũkĩra iria rĩa Kenya. Icio nĩcio ciũria iria tũbataire gũkorwo tũkĩũria rĩu ta bũrũri moving forward. Tũngĩaga kũnyihia cost of production rĩ na nĩ twahingũra thoko ĩno rĩ, tondũ thoko ĩno rĩu ĩrĩa tũkũhingũra ĩkuga atĩrĩrĩ tũrĩ East Africa mabũrũri macio mũgwanja rĩ kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo no wendie anywhere. Okorwo nĩ gĩtũngũrũ kĩu ndauga wagĩkũrĩria Tanzania no gĩũke Kenya hatarĩ na mĩhĩnga. Rĩu bũrũri kĩrĩa ũbataire gũkorwo gĩka nĩ kũnyihia o bũrũri ũgerie mũno ũnyihie kĩndũ gĩtagwo cost of production. Atĩ nĩ mbeca cigana ũrahũthĩra
nigetha for example reke tuthi hari itumbi ni mbeca cigana urahuthira nigetha ukorwo ukiproduce itumbi bururi uria ugukorwo na cost nini ri ya ikuhuthira nigetha produce itumbi ri ucio niguo ni gukorwo na biacara nene muno tondu acio mariendagia mabururi macio mothe mugwanja inyu na inyu mwakorwo mwena cost of production ire iguru ri indo cianyu itikona thoko kugu thirikari riu citu these partner states mugwanja no nginya ciethe njira irio ciothe ingihota cia kunyihia the cost of production guku gwitu fertilizer ri goro muno thitima itu ri iri goro gukira thitima ya Uganda na Tanzania no nginya andu magie riu njira ingi tari uguo tuthondekaga thitima ya kuma geothermal tungihota gukorwo tukihuthira thitima ya geothermal wega gukira uguo riu turahuthira ndagika eno ri cost of production guku gwitu ri ni gukorwo ri huthu na nikio onete thirikari iyo engi yaugite iganda iria nyingi ibataire guthondekwo kundu gwitagwo Naivasha ati thitima irathondekerwo haha hatire cost ya kuruta thitima eno gutwara kilomita anga cigana o ha thitima yathondekerwo ri ikiganda gikorwo kiri hau ona ginya gazi icio ciumaga ri ikorwo iyo part ya fertilizer na ikorwo ire pesticide na do ni iteithagiriria maundu macio the by product thirikari partner states ici no ginya riu cieciria outside the box thoko ino tukuhingura nene ri no ikorwo ri positive kana negative na mundu ri uguteithika ni thirikari iria iguteithiriria arimi ayo makorwo makimechanize tigutindaga ati we uratinda mugunda na icembe kamau ati kuma kiroko wena ibuti riaku uthimeirwo riri ukurima na weciria ati ni mugucindana na mundu urarima na itinga gotire kuria thirikari iteithitie matinga magoka mari subsidize either itinga riria riratwarithio ni injini kana itinga riria ritwarithagio na no okay kire injini no ritwarithagio na mundu no ginya thirikari ikorwo iri na meciria macio tucoke tume thoko eno riu ya East Africa tuthie ya Africa iretagwo intra-trade ithuĩ tutiĩkaga biacara nyingĩ na Africa ati ona majani maitu ri majani maitu maria turathondeka maturakuria Kenya umuthi ri Kamau ri maria ma processagwo ri ni 7% ya majani maitu nimo ma processagwo macio mangi mekagirwo gunia magathi ugu makendio na auction na ni auction minaga atia auction ri eguragwo mundu ri uragura ri no determinaga niki kugura etondu auction ni ti handu muthiaga ku negotiate ti ndeto cia ku negotiate uri uragura niwe ukaga kauga kindu giki ngugura mbeca cigana na ngura mbeca cigana ona tondu gitiikitwo value addition already atari gute exactly no ginya twike value addition and ndathikiriria ndaigua president his excellency William Ruto akiuga riria arari Korea arauga atiriri in 10 years ri majani maitu matikauma guku matari packaged matekitwo value addition hihi no kuhuane uguo na kungihuana uguo ri murimi wa matinga maria mothe tukoragwo makirehaga thina na guku makiugaga uria murimi wa majani na kahuonete thina ri andu aitu magakorwo makiona umithio maundu mere turikie mundu gwitwa Mfremwagi Baba Marion keno arauga thina wa Kenya ni igoti nene na arajira ngugeithie na ngura ni urashira wega mushimo Kanini Kega ugakora ati Kenya magoti ni maingi na manene compared na mabũrũri maya mangĩ ni ukuona hagikinya handu Uganda witikire kuhingurania mihaka makimenyaga inyuĩ uria muhana muri ta Kenya macio nimo mawatho maria Kamau tugukorwo tukiaririria ithuĩ tureragiriria at our level na summit ma president nao no ni makorwo na summit yao iria nao mareragiriria maundu macio na ithuĩ tuka implement ngwirire kindu kiria giguteithia bũrũri the partner states icio itha mugwanja ni thirikari icio gutigirira ati their cost of production ni athie thi Uganda matingikona mena thina riu thiko ici ithe matirarehe indo guku ithe matumbe matiroka haha Kiambu mena raithi ithe iria ritiroka guku gwitu Kenya riumite Uganda rigakinya guku rina raithi andu acio ni machorete in fact no ndirona Uganda ni maratuthie nginya mbere Tanzania ri githitithwe turatwaraga indo Tanzania how comes riu nginya mbembe turarehe kuma Tanzania icio nicio ciuria tubataire gukorwo tukiuria DRC na nwe ku metito yao matithukitie metito yao muno kugumena kundu kuingi muno kwina mbura nyingi muno ona mbembe ciao already na nacio no iriukaga Kenya igwana cukari naguo uria urakurio ta Uganda ri by the way ri cukari uria urakurio Uganda
kana igwa iria irakurio Uganda irakura na kahinda kakuhe muno. Igwa cia Kenya cikuraga na mwaka umwe na mieri 8. Igwa cia Uganda ni mieri 6. Mugicoka mucindane na mundu ucio mucindanire ku. Koguo ithuĩ tungiaga kwibanga. Tungiaga gucora ithuĩ nĩ ithuĩ tungikorwo twina thina. No kuringana na maundu maria riu ndirakigua thirikari irakenda kubanga ri ndinama ni tugukorwo cost of production iri na tugya cost of production iri tugukorwo twina thoko nene. Haya nikurekia turarikia. Jane kuma na Ikuru arajira geithia Mheshimiwa Kanini Kega amesimama na shule yetu ya Kieni Technical College sana na kama ma student tunampenda. Kurugama na Kieni Technical ajira gucokeria gatho. Na no tukunyitirira hau gwete tondu ona twathondekaga kiganda na no tukwaria na Mūmbunge uri ku ri wa Kieni nigetha tutigirire uhoro ucio ni warika. In fact kama for the record ndirenda next week ni ndirerie Mheshimiwa wa Kieni riu Mheshimiwa gwitwo Njoroge wa Inaina ni nigukorwo ndi Mūmbunge wa mbere kurugama ndimugeithie na ndimuhandire over wabici na ndimwire haha ndathiago barabara ndakinyetie haha ndimunengere Kieni na ngoro theru tondu maundu macio mothe nginya ona tukirugama ri tutiarugamaga ati ni na uru twarugamaga ithuothe tukiendera Kieni wega ni gikeno giakwa ni barabara iria ndambiriirie ri barabara ya Drasha guthi wa Charity guthi wa Tuka guthi nginya Kimunyuru barabara iyo irike barabara ya guthi kundu gwitagwo Mbiriri ya guthi Kimahuri guthi ru koguo nginya kundu gwitagwo Munyu barabara icio ikorwo ikirika. Koguo ni next week ningakorwo officially ngimunengera wabici na ndimwire I wish you all the best. Koguo maundu maria mothe twambiriirie haria ni ngihota kunyitirira nigugeria as much as possible nduge nigunyitira no ndakirira andu akeni riu ningi njogu ciaria migunda kana kwaga basari matigakihuragire riu mamenye riu ni nderagia uhoro wa Uganda uhoro wa Tanzania uhoro wa DRC ucio ndetoire riu nderagia no riu kabarabara gakihitana handu ndagakihuragire tondu bakenda Mheshimiwa na gavana na senator na MCA no ni turenyitagirira haria tondu tingikenda ningi gukingirira wira ningi gukira gwati Kanini ningi riu agithire EALA na ningi ni achokire na kuria Kieni ndithia gucera neguo good na ndwe na urugoro aku ni theru na ni njega inde ndi wandikwirire ate ona kono mundu mwe kana andu eri mathurire ri no ingira macokeria gatho tondu andu makuhete miaka 10 kamau ukorwo uri mutongoria wao ri ti horo muhutho ithe to maranyambararirie uguo nginya ndironeka ati nginya gite kia EALA ni njagiriire gukorwo riu ngirugamirira bururi witu wa Kenya kamau ni kwambarario tondu ukirutwo kuria constituency utweke riu mwario waku ri koragwo kirugamirira bururi wa Kenya ri ni gitio kinene muno good wa mwisho Mheshimiwa ukiumagara ndiwe mugwika atia tondu perception ina kuuja mabururi ma tuhakaine ni metigiraga andu a Kenya na especially aria maigua ruthimiro turaria nawe ni ukuigua kundu ta Tanzania megua muno nao ndiwe mugwika atia nigetha mukenya endwo na atige gwitigirwo ni aria tuhakaine nao tondu ni honekana tama twikuaga hau tiaga hau niguo ni makorwo magitwikwo na matwikwaga rimwe ni undu wa kiyo gitu muno tondu twathie handu ni tukorwo turi very aggressive tariu ngithie mabururi macio mothe turiganitie na muri andu ria makoragwo makirani mikawa migiku ni andu aitu niyo makorwo mari manager niyo makorwo na positions icio ona mafegi maingi ungithie ni andu aitu niyo makorwo kuria aggression iyo itu ni tumaga rimwe twage kwendwo muno na tutingikimenyihia aggression iyo itu tondu uguo niguo tumbitwo ithuĩ ni tuwe ati mundu okagira kiroko tene kamau mundu okagira thaa 10 ugathi marigiti guthukuma kuri andu matetikitie ati no ukire thaa 9 kuri andu metikitie ati uvatire ukira thaa 4 uthi wikwo kujipodoa na maundu maria mangi uikare uguo nginya hwaini we riu ureko maundu ta macio ri tutingiguana nawe tondu ithuĩ tumenyerete kuruta wira kuma ruoro rwa tema kana ruoro rutari rwa tema nginya rigicoka njora ni tukugeria muno haria tungihota guthondeka image itu na ithuĩ tumithondeke tondu na ithuĩ kuri andu amwe nao aitu matakoretwo mari andu ega muno mathie kuria mathie ri handu ha maheo gitio kiu ya kuruta wira ri handu ha marute wira na uigiririki ri na magakorwo mena hihi ni marahura kona haria mari kanira ati we ni twakunengera giki no gacokia ri na ri
Oguo kugaga uhoro wa thimu mundu aheo karuni akafuliza ri akahoria na getha raini ingi na ithuĩ nĩ tũkugeria mũno na tũthaithie andũ aitũ rĩrĩa na inyuĩ mwathiĩ kũrĩa mwathiĩ ĩtĩkĩrai na inyuĩ rĩmwe nĩ kwĩragwo ũngĩthiĩ Rome rĩ geria hanini gũikara ta Romans ma accommodate hanini ona ũngĩkorwo mũtigũtwarana gacĩra biũ tondũ rĩmwe amwe magĩkorwo na kogũta kidogo rĩ geria gũikarania na andũ acio na nĩ Kamau nĩ tũkũgeria ta rĩu image itũ tondũ ũguo auga haha na nĩ ngwĩrire ndiretindaga ngĩgweta nĩ kũrĩ ta rĩu aya tũriganĩtie nao haha hakuhĩ rĩ makoragwo na stereotype marĩ gũkuona ũguo na maigue nginya na ũrĩ Mũgĩkũyũ rĩ kuma hau rĩu mambagĩria gũthondeka ndeto ingĩ tũkũgeria gũthondeka mbica ĩyo but finally ĩno ici cia gũkũ wa mũico tukiuga ũhoro ithuĩ ta rũrĩrĩ no nginya tũcire tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũticiraga Kamau tũticiraga andũ arĩa angĩ nĩ maciraga ũtukũ tũronire na gĩthurano gĩkĩ kĩa EALA andũ ana gũkũ Ithĩramu maraikagia kura ungironire harena ga pattern ungironire Mũithĩramu athurwo arĩa wa mbere harĩa umenya yangi yothe maũkorwo marĩ njungwa kĩndũ kĩmwe na ndio tũmaria tũrĩ kĩndũ kĩmwe rĩ reke tũtige kwĩrwo kwambĩrĩria na ithuĩ kũbrandwo atĩ Kanini rĩu ndararia na mwaria ũrĩa aragia naguo hingo ya campaign ciathirire Kamau rĩu tũrĩ kũruta wĩra na andũ aya marĩ thirikari-inĩ no nginya tũikare tũkĩmaririkanagia atĩ barabara citũ cia mau nĩ ikwenda kũrĩka ndemu itũ ya Narumoro na Karĩmĩnũ nĩ ikwenda gwĩkwo na ithuĩ tũrĩ nja nĩ ithuĩ tũkũhota gũtindĩka maũndũ macio mũno hihi gũkĩra arĩa mekĩ thĩinĩ mwario wa rũrĩrĩ no nginya twarie tũrĩ kĩndũ kĩmwe thengiũ Mheshimiwa Kanini Kega wagĩthi kũrĩa Arusha rĩrĩa wacoka Nairobi ũgagĩtwethaga nĩgetha ũgatwĩra ũrĩa ndĩrĩhagwo na ndora nĩ ndora ti Kenya shilling ũrĩhagwo na ndora madola rĩu oka tũgathiĩ gũcicenjia harĩa thia ũcicenjeria haha yaya nĩ harĩ kĩrĩa thank you much ndakena thank you na rĩngĩ congrats thank you so much tera bũrũri wĩra thank you nĩ wega na Mheshimiwa Kanini Kega Mūmbunge wa bunge ya Afrika irathĩro reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge Gĩthĩnji moke matũteithie kũramata mĩciĩ mena ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kuma go